College na university nĩ ciambĩrĩirie kũhingũrĩra arutwo mĩrango nĩguo gwĩtĩkĩria arĩa marĩ mwaka-inĩ wa mũthia na arĩa matigĩtie o igeranio macoke mũtaratara-inĩ wa kũhingũra thukuru na matĩna. Thukuru wa gũthomithia kothi cia moko ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ ũhingũrĩtwo na arutwo makambĩrĩria gũcoka makiuga nĩ maretereire mũno kũgĩa na mweke wa kũrĩkia igeranio ciao cia mũthia kuona gũtirĩ handũ mangĩetha wĩra matarĩkĩtie. Tumalizane na hiyo pande kidogo ambayo ilikuwa imebaki. Sasa tunafurahi sana kukuwa shuleni wakati huu na tuna matumaini tutamaliza vizuri. Tumekuja kumalizia mtihani ya mwisho. Kwa kweli, vile amesema, ni changamoto kuwa huko nje na tumeona sasa tuko tayari kumaliza, kisha tuende tupambane huko nje. Hatuwezi enda kutafuta kazi hivi hivi kwa sababu unajua masomo ndio kila kitu, lazima ufocus na njia moja. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko ũrĩa ũcerete gũthũrima ikĩro cia meharĩrĩria nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkinyanĩirie mĩtaratara ya kũhingũrwo na kwoguo ti ũgwati kũrĩ arutwo. We even inspect the kitchen where the food will be prepared and the dining halls where they will be eating. And I must admit that Eldoret National Polytechnic is ready. Ona thukuru wa gũthomithia ũrutani ũrĩa ũrĩ mwena wa Mombasa nĩ ũhingũrĩtwo ũkĩoneka kwerera mĩtaratara yothe ya kũgitĩra arutwo. And the guidelines and the requirements are very basic. You'll find that they have fabricated hand washing dispensers where you step on this side, sabuni inatoka. You do on the other side and you get the water. So they have used some very basic fabricated materials which were not expensive. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, thukuru ici nĩ cianjĩtie gũcokereria kũrĩa mĩtaratara ya gũthũrima kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro ũtabanĩtio nĩ minista wa gĩthomo, Professor George Magoha. Ũthũrimi ũyũ ũratabanio honge-inĩ ciothe cia o thukuru, kũrĩa iria itakinyanĩirie ikĩro itegwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere citambĩte gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa arutwo, arutani na aruti wĩra thukuru-inĩ ici. And we send guidelines to all the institutions. So we hope that they are all ready. If we find any which is ready, then I think that principal and his team definitely will have to tell us what exactly they have done and why they are not ready. But most of them should be ready. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhingũra thukuru bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wa kũhingũra thukuru na matĩna nginyagia gĩthomo gĩcokererie thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa mĩeri 7.